Tabarĩra iria thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho kaunti-inĩ ya Naikuru ĩratwarithagia na mbere na itinakorwo irĩkĩte nĩ waki wa thibitarĩ mũnene wa Maĩ Mahiũ na mũigana wa ciringi mirioni 110, waki wa thoko ya wendia wa magetha taũni-inĩ ya Naivasha ya mũigana wa ciringi mirioni 200, ũndũ ũmwe na thoko ya thamaki ya ciringi mirioni 250 na ũgacĩrithia wa thibitarĩ ya Sossion mwena wa Kinungi. Tabarĩra iria mũingĩ wa Naivasha ũrenda wathani mwerũ ũtigĩrĩre ni ciarĩka. Mũndũ acagũrwo agoka agakora he mũradi ũrathiana na mbere kana ũrakĩtwo. Tũkũhoya andũ arĩa othe marathurirwo Kenya as a whole, mũndũ wothe akorera mũradi tocio, especially guko gwitũ Naivasha nĩ kũrĩ mũtugo ũcio mũno. Andũ acio marore mũno nigetha rĩrĩ mũradi ũrĩa wothe ũrambĩrĩirio wambĩrĩirio wa gũteithia raia, nigetha thibitarĩ tondũ ĩrambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrarĩ kuo ĩtigwo rĩu nĩ yarĩka, tondũ mũradi wanjĩtie hĩndĩ ya gavana ũcio ũngĩ Ri Kinyanjui. Na rĩu ndakone atĩ tondũ nĩ gavana ũcio ũngĩ wanjĩtie rĩ, one ndegũka kũrĩkĩrĩria. Nĩ tũramwĩhoya na gĩtĩo kĩnene oke arĩkĩrĩrie nigetha na ithuĩ tũgĩkene nĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũrakĩmũthurire. Tunataka tu amalize maternity na atulete equipments na pia fencing atufanyie hapa. Na kuona tabarĩra ici ikoragwo ciarĩrĩirio nĩ mũingĩ wa matũra marĩa iratwarithĩrio na mbere ya ihĩtũkĩtio na gũthukĩrwo kĩgĩna, maugĩte nĩ gũbatiĩ kũgĩe na watho wa kũigitĩra rĩrĩa kwagĩa na ũcenjania wa wathani. Na nĩ mũradi twaikarire thĩ tũkĩambĩrĩria tarĩ gũkũ gwitũ he matawa twahetwo, na matawa macio rĩrĩa mekire atĩrĩ, matawa macio nĩ mathiĩte matũteithĩtie mũno nĩ tondũ MC ũrĩa waingĩrire rĩrĩa amabuatire na mothe magĩũka magĩkĩrwo. Nĩ tũkoretwo twĩna ũteithio mũnene mũno tondũ na gũkũ gwitũ ũngĩũka ũtukũ gũkorwo kũhana mũthenya. MCA mũthure wa Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ na tabarĩra ta ici, akiuga nyingĩ ciacio nĩ irakoretwo ciathukĩrwo kĩgĩna na atĩ nĩ egũtigĩrĩra marĩ ta MCA arĩa marathurirwo nĩ marũmanĩrĩra nacio nginyagia ciarĩka. Mbia nĩ ciĩtwĩkĩraga either mũradi ũrĩke ũkaheo contractor arĩkie wothe, no ũngĩaga kũrĩka nĩ ũndũ wa 1 or 2 na nĩ ũndũ marenge nĩ ũkoragĩire goro na kĩ nĩ twongagĩrĩra twekĩra thĩinĩ wa supplementary tukongerera mbia icio. Kĩbarũa kĩrĩa kĩnene gĩa gũtigĩrĩra tabarĩra ici itinatithia na nĩ ciatwarithio na mbere na ciarĩka kĩhocetio ciande-inĩ cia MCA ya matũra marĩa irambĩrĩirio, kuona imwe nĩ iraheanĩirwo mbeca na matĩna na ingĩ itirarĩ ndĩku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.